Itũũra-inĩ rĩa Hato nĩkuo famĩlĩ ya kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 11 makoretwo magĩikara na wagagu kũrũmĩrĩra ciĩko cia ruo rũrĩa mwana wao akoretwo akĩhetũkĩra cia kũhahamwo kĩmwĩrĩ makĩria nyina maumagara kũmatha. Maugĩte nĩ makoretwo makĩhũra riboti ĩno ceceni-inĩ ya borithi ya Soko Mjinga rĩrĩa mwana ũyũ ahahamwo, ĩndĩ gũtirĩ ũteithio mamũkagĩra ta ũrĩa cũwe aratarĩria. Yoerwo mwana rita rĩa mbere hingo arĩ PP1. Tũgĩcoka ningĩ twamũtwara agĩthondekwo na tũgĩripota gũtirĩ kũndũ tũtatonyete. Tũgĩtonya kwa athuri a nyumba 10 na tũgĩtonya kwĩ headmen matũtũma, tũgĩtonya borithi, tũgĩthiĩ tũkĩnengerwo OB, tũgĩtwara nginya thibitarĩ ya Rukuma. Kũringana na maratathi ma thibitarĩ nĩ monanĩtie ũrĩa mwana ũcio akoretwo akĩrigitwo, no rĩu thĩna wĩhĩrĩirie ona makĩria kuona gũkinyĩrĩire mwana ũyũ ndangĩhota kũnyitĩrĩra bata mũnini, na rĩu no ohirwo diapers iria famĩlĩ ĩno ĩtarahota kũmũgũrĩra. Tũgakora mwana athecangĩtwo na mbere, ciĩga ciake cia thiri na agathecangwo ciana thutha. Tũmũcomorage ngaracũ, mahira mathiage makĩitaga. Agacoka nĩ akoragwo agĩitwo mĩmero na itwo, ũndũ ũyũ ũgatũma ona wamũhutia mĩmero mahira magakorwo magĩitĩka. Ũndũ ũyũ ũgakorwo ũgĩtũtura. Ngĩmũtwara thibitarĩ center na agĩthondekwo. Athondekwo ndamũtwara niĩ kuma ndamaka nĩ ũndũ wa mwana wakwa kũrĩpwo, niĩ ndetiranirie na rũthingo na ngĩrigwo mũtũrĩre wakwa warora kũ. Nĩ kũrũmĩrĩra mathĩna marĩa famĩlĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩtũngio ĩmacũngĩrĩirie gũthiĩ rĩũrĩro mwena wa Kamae, kũrĩa Julia Wanjiru ũrĩa nĩ mũndũ wa wendi mwega atarĩirie thutha wa kũmahonokia, onake nĩ akoretwo akĩhahũrwo nĩ maabitha a thirikari nĩguo amaingatithie. Na ciana icio twacemanirie nacio niĩ ngĩthiĩ gwetha mbũri, nao nĩguo twacemanirie nao handũ gĩthaka-inĩ marorete njĩra. Na niĩ mahinda marĩa ndamoririe nĩ kũ marathiĩ na ũtukũ, na tondũ kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ hiti na nĩ kũrĩ njogu, mwaingĩra mũtitũ mwathiĩ gwĩka atĩ. Nĩguo manjĩria atĩ nĩ ona tũngĩthiĩ ona nginya kũrĩa kĩrũĩ no tũthiĩ twĩikie tondũ nĩ twagĩte njĩra na nĩ twagĩte nĩ atĩa. Kairĩtu gaka gakoretwo gagĩtũngio ũnyamũ ũcio nĩ andũ arĩa marerĩkana nĩ a nyũmba yao kũrũmĩrĩra kĩrĩa kĩratuĩka nĩ ngucanio cia mũgũnda. Ona ũngĩthiĩ gĩbarũa rĩngĩ ũrarĩhwo gĩbarũa nuthu ona ndũngĩteithia. Ona ciana kũhũnia nĩ thĩna. Ngakorwo yani ona ta rĩu tondũ nĩ twaumire mũciĩ, ndakorirwo ndagũrĩrwo mbegũ nĩ mũndũ wa wendi mwega, ona cio ndirĩmĩire, bado andũ a itũũra marahũrĩra makanjĩra waru nĩ thaka no tũtingĩhota kũrĩmĩra ciĩkũ, tondũ nĩwona tũranyugutĩrwo nginya tũhũma tũtikaraga na thayũ. Ihoya rĩao nĩ kĩhoto kĩa mwana wao gũthingatwo, na ningĩ andũ a wendi mwega mamateithĩrĩrie kuona ciana iria ingĩ ithatũ itikoretwo igĩthiĩ thukuru oro nacio. Ndirĩ ndona yani gũkinyĩrĩtwo wega, ngĩtwara yani na agĩthiĩ akĩhũrwo mbica nginya Nairobi Women, na mbica ĩyo bado nĩ yaregirwo nayo na ĩkĩregwo nayo borithi. Koguo niĩ no hoe thirikari na mũnene wa borithi Douglas Kanja etĩkĩre kũingĩrĩra famĩlĩ ĩno, aingĩrĩre ũhoro ũyũ nĩgetha aingĩre famĩlĩ ĩyo ateithie amahe kĩhoto kĩao kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tũgĩkinya gũthiĩ rĩera-inĩ, igeria ritũ rĩa kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa borithi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rari rĩtiraciarĩte matunda. Thutha wa famĩlĩ ĩno gũkorwo ĩgereire mĩtangĩko mĩritũ kwa ihinda iraya, rĩu mwĩhoko wao mawĩhocetie kũrĩ ikundi ciothe cia kũrũĩra ihoto cia ciana gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũkorwo ikĩingĩrĩra na kũmahatũra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.